Kana kau ka ũkũrũ wa ciumia 3 gatwarĩtwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu gatekũigua wega, no ndagĩtarĩ ũmwe thutha ũcio arauga atĩ nĩ gakuũ. Thutha wa kwĩrwo atĩ mwana wao nĩarĩkia gũkua na kũheo marũa ma kũmũthika, aikari a Rĩũki marambĩrĩria mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko o rĩo. Daktari mwenyewe ndio alikuja akasema mtoi amekufa. Akasema anaweza tupea mtoto tukazike mbele. Ndio tukalipia tena tukamchukua. No hĩndĩ ya thabarĩ ya kuma thibitarĩ nene ya Kiambu na mwana gũthiĩ kũmũthika, nyina wa mwana na tatawe marona mwana akĩhihia na maratacũkia makinya ma naihenya o nginya borithi. Taigua kĩrigiti ningĩ mwana arahihia. Ũyũ wanja mwana ũyũ cũcũ nĩ arahihia, niĩ ndĩranyita mwana. Ndĩraigua arahihĩria na gũkũ na gũkũ thĩiniĩ, no nĩ aracokire o rĩmwe arakorora. Mwana ũcio aratwarwo thibitarĩ ya Gatundu level 5 rĩrĩ thibitarĩ ya kaunti ya Kiambu yambĩrĩirie ũthuthuria. Ndagĩtarĩ ũcio mũcaini wa kuga mwana nĩ mũkuũ rĩ, na kaiga kaiga kanyamũ kau atĩ mwana nĩ akuĩte, ithe ndetĩkĩtie mwana nĩ mũkuũ na agacaina na mũndũ ũrũgamĩrĩire kũu ũguo rĩ, andũ acio magĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya. Na already tũthondekete kamĩtĩ ya mandagĩtarĩ manene na andũ arĩa angĩ involved arĩa megũtũteithia kũmenya ũma wa ũhoro ũcio. Mwana ũcio aracokire kũhurũkĩra thibitarĩ ya Gatundu level 5 na arathikwo ira hwaĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri. Nĩ tũĩ Ngai toguo ithe witũ wĩkĩte wega.